nenda kugeithia muno mundu witu murata wakwa shabiki wakwa supporter wakwa jetagwa Bishop JJ Gitahi ndungatagira kanitha wa Priestly Fellowship Church kuku Nairobi o ndo makanitha maria mangi mothe ni tuhete thini wa bururi uyu nengenaga niwe ni undu wa gurumanagirira nani kugerera ibindi-ini citu cia TV kugerera YouTube na kugura CD citu na ningi ona guthikiria kibindi gitu kia radio kugerera www.inorofm.co.ke na riu ningi ona kugia na ihinda ria kugatagati ka mihango mingi ria ukoragwo nayo no ni ugega na ihinda ria guthie YouTube na kunjirorera nengenaga ni nyo ndore mu America andu aria mu Canada aria mu Australia mu UK Europe yothe na mabururi maria mangi ni undu aria mututeithitie na wendo wanyu muingi uria munyendete naguo na mukahoera na mukanjira piu te wene pastor witu no bishop witu na kugerera rutani ucio ri Ngai ni aguteithitie na hihi wanateithika ri ni ihoya ria kumuthi ni undu haria munyonagira ngehunjiria ni kanitha mweru twina mwaka na mieri na ntotete kugura kea halfway na tugaka kanitha tukostete millions of shillings halfway na riu twina ihinda irito ria kwenda kurikia mwaka wa kanitha ona kwenda kurikia kea giki turagura gira kira tukosti besha nyingi ni ihoya riakwa umuthi ndi ndaguthinia ndi ndaguthumbura no ni kwenda gukoya rugame na ithui twina mwako na twina kugura kea where we want to raise shilingi milioni tamugwanja nigetha tuhote kurikia gwaka kanitha na kugura kea mwena umwe turagura cia inyitaine igiri tombe turikie kimwe tucoke tuke ku kingi koguo we endete guthikiriria we wana rathimo wenda na hutia maisha maku etikira kugayana na niĩ thithino yaku ni support na kiria Ngai akuhete no utuhe kugerera account itu ya kanitha ya Equity Bank ya Priestly Fellowship Church namba itu ya account ni ya Equity Bank na ni ya kanitha witu Priestly Fellowship Church namba itu ni 026026219131 kegucokerera ringi 026026219131 iyo niyo namba itu ya account ukienda ku bank uri hari uri ni gutukinyira ungikorwo kwenda gutukinyira na njira M-Pesa kana Wave kana njira ringi yothe ungiciria gutuma mbeca ciaku nacio no uhuthire namba ya Bishop JJ ukora sefeto ritwa James Maina ukore ni namba ya 0722146160 ke gwera ringi 0722146160 iyo ni namba yako personal ni ukunginyira please walikia gutuma nyandikiro ka message tu njira wi kuria witagwo na kuria uri nigetha nani ni ngwituka ni ngwikinyira wihokaku gukinya indo icio ciaku kigongona ine na tohoe hamwe nawe ni tumenyaga ona mwikune na mwipati itu ona ria mwanyu mucerete gukuru mukakanitha-ini na nikio hingo ciothe ni tumuhoyagira ona twirira-ini tukahoya Ngai amuririkanage hingo ciothe riria ari na kuu kunene wendo ucio nyendete naguo ni mwega na to ni kigongona turaka ririkana kigongona giki ni kiraragia handu-ini haku ona riria wikunene ona riria utariho ona riria wihatikaini riria we mwene utangiaria kigongona ni kiaragia taririkana na Kaini oragite Habili ona akwite na gathiko thakame yake ni yaririe tondu hau kabere hanini ni arutite kigongona kiaragia nikio kiamuteteirio na emuku kigongona nikio giatumire Hana akagia mwana tondu kigongona riria arutagwo na muthuri riria bataga Shilo o mwaka rita rimwe kigongona kiu kiari muoyo na ni kiaragia igongona ritikugaga irikana mutumia omwe utagiaga ciana arugira ndungata ya Ngai irio kigia mwana riria mwana ucio akuire ri gitanda kiria ndungata ya Ngai yakomaga nikiathire gikomia kana kau kitanda kiria mundu wa Ngai eri cakomete nigetha mwirete ni ukagia mwana moko yo ngihinda tariri hau niho athira gikomia kana kau gakwite amwe itu twagaga cirigiriro tondu tutire kigongona maundu maitu mathira tutire ha gucokia no kone turiri maundu mangihana ta mararituha he kigongona kimuoyo ungiririkania maundu maria waneka aka kigongona riu ranyiterera na ithui ti nigetha tutureho no nigetha nginya ciana cia ciana cikarugamirwo ni kigongona kiu teithania nanie nyitanira nanie nigetha hunjiria andu ngiana ha kukuhera uhoro onawe na ngiana ha kukuhutiria hingo ciothe rauga ndira kuhutia Ngai akurathime na rira woka Kenya we karibu kanitha-ini witu Priestly Fellowship Church guku Kahawa West Nairobi na Ngai akurathime muno thank you very much God bless you ni undu wako wakagucwaro pride kababe witu ni undu wako wakagucwaro pride senator ni undu wako gutake charity koigwa we mutei muno adoke gwa arekira muthuri akome akioya maguta matawa akeitiriria nena nguo ya toro na mwene kana nylon gakigamba papa na rejuire nene no muthuri akiona omuritu wa wira akiona akimuguthukia na murengeti akihorio magicoka toro magithii ona ndakori wahia no nguo ya gwataga aigwa muthuri ni akoma pio na muritu ni akoma agiukira ria keri riu thaa thita mugwanja-ini andu metoro akioya maguta agitiriria kuma mutwe na kigwatia riu aririmbukire na rejuire akinya guku njuire kiririmbukata nylon nguo ya toro kiririmbũka akiuma njaugite mbu
atengeragio werũ-inĩ ahorio harĩa agũire kĩoyo yothe tũrona Ikuru nursing home ahĩte 95%. ti ũndũ ũngĩ nĩ kĩũgũ gĩcicio-inĩ thikũ ithatũ hau nĩho arĩirie akiuga niĩ ndinarĩo nĩ kĩndũ kĩngĩ na nĩeraga nginya mathaa-inĩ rũu to marĩ tũgũ mũno niĩ mami ndarĩo nĩ mwĩtĩo wakwa ona ithe wa ng'ania ndarahĩtĩirie nĩ ndĩrahĩte na no ngũkua and I'm telling you after 2 weeks she died. Mũthoni-rĩ atũ Mũthoni-rĩ arĩ mũirĩtu wa wĩra mũciĩ ũrĩkũ na kwarĩ kana kani mũthuri akĩrora akĩona no mwayaine na mwana no mangĩhota na mwana no mamenyeranĩte na mwana no tindaga na mwana rĩu Mũthoni-rĩ kaĩ ona ndagĩkĩona nĩwe mwene marori kadestiny kanini nĩ ũndũ wa kũnyihia na gwathĩka gakahĩtũka kĩdestiny kiuma kĩnene kĩa mũndũ mũkĩgu ũkĩgathi wĩra-inĩ mbũci andĩka marũa akwĩre andĩka marũa makuga nĩkĩ kĩngĩgiria tũkũbute he kwandĩka marũa mau gũkũraga cikũ itũ twandĩke no tware nĩ mwĩtĩo wakĩ you lose your job twandĩke no tware no kire ũkĩra tũkũpasa review ya wiki ĩmwe tũthiĩ na ndũgathiĩ ũgĩthũkagia arĩa angĩ kũu ngaingatwo ndagĩthiĩ ĩtwani mwĩra wakwa ndikũneana nĩgetha ndũrie wĩra na atumia othe maigagĩrĩra andũ hau wabĩrwo nĩwe wabĩrwo ti ũthiĩ ũkiuga nĩ ũkwendagwo ucoke ũthũkie wĩra ũrathũkia come on ĩroco mũrikani te ũthũkia wĩra te ũthũkia mũciĩ mũndũ nĩetagĩrĩra mũthuri ahorere wamũhe thikũ ithatũ ahorera ũkamũkora ũkamũra na ithe wa ng'ania na ũndũ ũranegenire kaĩmi ũguo tiguo kora nĩ time wanyimire ya kwaria na ngĩrora ngĩona ũrĩa warĩ rĩmbũkĩte nĩ ũkũnjũra no ũguo tiguo kwarĩ na tondũ hĩndĩ ĩyo ngoma ciĩ thĩ-rĩ nĩ mũkũigua no tiũrũgame mwena ũyũ mwereke ngwĩre ndahonokete 50 feet na niĩ ngoma ndimũheaga wako oh my god kaithĩkie gĩthomo gĩkĩ haha ndĩmwĩraga ũgathiĩ andugu ndĩmwĩraga gũthiaga mũndũ atuĩka mũkĩgu hingũra ibuku rĩa Hosea haha tũrathiĩ Mburuguto thank you tũrathiĩ Mburuguto haha James rĩu Hosea 7:8 Hosea 7:8 Ucio Ifraimu-rĩ nĩethombocanagia na andũ arĩa a ndũrĩrĩ nĩethombocanagia ti pass ucio Ifraimu nĩethombocanagia na andũ arĩa a ndũrĩrĩ na mũtangĩndora tondũ tũgũthiĩ faster na James mũthikĩrĩrie hĩndĩ kũrora andũ arĩa manyitaga kĩhunjio twaria ũhoro wa Ifraimu mũndũ mũnene agatuĩka rũrĩrĩ rũnene apostle na arathĩrwo maũndũ nginya rĩrĩa ũgatha ũrĩa mũnini no thikĩrĩria arerwo atĩa ucio Ifraimu-rĩ nĩethombocanagia na andũ arĩa a ndũrĩrĩ Ifraimu-rĩ atariĩ ta mũgate ũtarĩ mũgariũre taiguai mũndũ atũkũrathĩirwo rĩu thaa ici Bible ĩramwĩta a flat cake atĩ ethombocanirie na ndũrĩrĩ atariĩ ta mũgate ũtarĩ mũgarũre thiĩ na mbere nao a rũrĩrĩ-rĩ awa rũrĩrĩ nĩkũmũrĩa mamũrĩte hinya wake atekũmenya onake nĩakĩmerangĩtie mbuĩ na agakorwo atoĩ thikĩrĩriai arĩtwo nĩ ndũrĩrĩ in another word nĩaka akũndũ gwĩtagwo Suriata atĩ nginya meretie mbuĩ atekũmenya ethombocanirie na ndũrĩrĩ nginya mbuĩ ikiuma ndamenyire thoma verse 11 Ifraimu mahana ta ndutura ngĩgu ĩtarĩ na ũmenyo ndĩrenda ũmenye nĩ ũrerwo ũhoro wake ona mũtige gũthoma thikĩrĩria atĩ hana ndutura ngĩgu ĩtarĩ na ũmenyo mũndũ ũrĩa warĩ na destiny tondũ nĩgũkaya makayagĩra Misiri ona magathiaga Ashuri na rĩngĩ agakorwo Ashuri ta imagine no magĩthiĩ-rĩ nĩ ngamba wabu yakwa atĩ na rĩu Ifraimu we mwene-rĩ ngamwambĩra mũtego wakwa wabu yakwa ya gũtegana igũrũ rĩao ndĩmarute igũrũ ta nyamũ cia rĩera-inĩ tanyera ũthome chapter 8:11 nĩ ũndũ wa mahinda chapter 8:11 okay verse 11 tondũ Ifraimu nĩakĩingĩhĩtie marutĩro ma igongona nĩaingĩhĩtie marutĩro ma magongona gũtungatagĩra wĩhia-rĩ
marutero macio mo mene makoretwo mari o wehia hari we ona ndamwandikira watho wakwa na mathani 10,000 mo ne magituagwo ta kindu. Tengera chapter 13 verse number 12. Dari horo Ephraim modo ra uma murathire waganu wa Ephraim ri waganu wa Ephraim ne muohetwo ri indo ciohanagio hamwe ngai modo ra ile guko kuorio aberire na gwethombocania riu waganu wake atwohetwo ta kiiko kia thukuma ne muoheta ki ta murigo wangu wehia wake ukiri muige muthithu we iwi atakinya wehia wake muige muthithu. Shoka chapter 9 verse number 4 Goro mo ndiko kufundithia 9 verse 4 abereria 3 nao matigatura bururi wa Jehova igua no riri igua ihoro wake ha Ephraim na ndo wake modo uma murathire riu Ngai ni aruru riu ndagatura bururi wa Jehova no riri Ephraim ni magacoka Misiri na dikira tato uyo mutigwe ngomwira ati muigwe Ngai arutete Israeli ko makira ndimo marathimeirwo ko Misiri Jusufu arathimanire Misiri tondu kwa kwereire na Israeli othe magikura magithikanani no Biblia arauga ati Ephraim we mwene yagacoka Misiri yagacoka Misiri na mariage irio iria iza Misiri kou Ashuri ni antani wario nikyo mundu mwite ni Ngai mo mukoraga situation ni very ugly ukarigwa kariganirwo no enyo ere mwene makagane kuona aire tuko kukaigwa mangani are intercessor ugacoka ukaigwa onozima mani na ihuria meri mugwanja agacoka gatuika missing in action akirera wana tabitha gutura oinaga haha tu praise mugo ngate oguo praise una ginya ndugeka kohiki nari oinerwo muthenya mukirite keti Ngai oina hate tabira Jehova Joke chamani na kama ya mabati tugo wina ihuo kai tabiro yo tabiro sio kari asokia ge kaja halo hale waterere Ephraim ni agacoka despite ko corona destiny nene no agacoka ko negatha kari ya irio iriko may God forbid adora manyitaga Bible ke fudido no join yareu I know now there are people who are drunk already. Atenia gashoka Misiri. Gaya kwete destiny iganogo noni ugakinyirira hindi oriri kane bagi. Ucoke kuo. Wewe umageona kuo no meriere ugitungata. Ucoka rugano gaku gagathira. Ndo abete kurugamirira muhiki wekana we flower girl. Na ikagia tumihuo. Wekana ngo kinya kwa sababu kutupa sana ma. Acha kutupa sana ma. Na warugamirira muhiki kinya wagimara. Ona thaa ici no urarugamirira na ndukona waku. Tondu gakorwo hana Ephraim. Tumenyagirira destiny. Tumenyagirira witikio. Tugiuka gukwene zikuhoya nduri kuo. Ephraim ri atengeraga Syria niguo mandiko mauga mara Syria hwaini ri Ashuri muthenya uyu ngiri Misiri kuri andu nginya tamenyaga ni aku. Eka ndamurire kuri andu mariragio ni nyimbo cio utira utakimuriria akeina irua no ararira keina cia kiroho ni ararira koina maga konjorerwo majika nikaraga hapo igoro ria nikorikira ama hau akora irua andu kiuga niwe Gokodio kaga dengera siringi yakwa ndagukombeire owe Wagwa huo mukora siasa ine ni ararira mundu wakwa menya ni kuri kamenya we mundu mugima mwanya kiriti mama nirogetwo maruga mamauge nduguthie na worio ni kiuga witikia wakwa ndukire kanjuke ko ndareka gukata my faith does not allow me to be in such a party. Loka hata kore kama maundu mamwe riria ikaihorwo irio imwe ikohituke na nduoe oreke ihituke urore guo mera sa cio ndiriaga ndio karega ndudu imwe ningamenya uko na kiriti mama ndio kaheo date imwe cirore guo wira mundu cio not me itondo ora we wa bata kumukira no tondu kigongona gya kitikio gyaku magongona ni mareganaga
eni kana ko hikio no mundu tondu ena ngari na ni muratheirwo ati Prophet Simon karugira mwaka huu utapata gari leo na ngomoka na gari uge ndio hii niliyotabiriwa hakere mundu wa gwito wahonokire ni ndo amwire tu sorry ingia gweta ritwa mundu ithie ndikagwete tone hitana gya gari kana kagweta oho ekaruga no kauturiri kemundu kiu gyathire kihoya nisa ni ya muratawe handu hetagwo njoro tona kemundu tu ciugaga ndangihikire mundu tare muhonoku no tare ngari kemundu kiu gyoka ndati muhonoku ona hanini pana enough ari muici wa micinga no kagana nisa ni ya muratawe ageithia ndande oguo kumugeithia oguo roho Ngai agaikuruka akauga rika pasho to ane ngoma ahikirio uhikura na last long wale wa one night na wale munene muno ani gwito tukidiscuss horo cio na nya bro Esther. It was a big wedding but it lasted for one night. Kaya romo gitera kuri magenio tamau. Amen. No makeria muno na nyenda kwarire turitu tunini tuna twi guku ndukahana kana gakanyoni yende de kahe ndira itakahe to ndari kahe kega ndigiuga kihe no tondu mundu ta jemwe kihe wanyo ikete he no ni de kahe de kahe kega twata kwororaga kuria nyoni ciina tutara kuria irekeirie tutumbiga turekia twana tukongania mahiga tungania tuhiga twa muthanga tugathi tukaringithia gatara kau gakanyoni uguo tondu kana gakanyoni koe gitara kia hutio ni nyina woka no kana kahikuraga na tondu nyoni ni gutahikira tahikagira mwana yahikura kanua nyina amekira kana igakora this time round ti nyina ne kahi kena kahiga wagekira kanua gagakua tene kihi etukotara ne yake hi tone akahi tone kahi tena komwira kwena ihere cia kiroho citengeragia ciana cia kiroho toni uyo we gitara kia hutio no kanua hinguraga ogaikio ihiga nikio ndingi makuite kiroho nikio ndingi amwe ni wash angime biacara ini cia giko angiona we guku ndukohwo angiona ni uhandire mbegu toni urethwo mbegu ya yuma ya nisinishikwe metoa mbegu ya nisinishikwe nisizame no toni we bitugwira wikana guku hoitiki waku no muhuthu ni wendete Ngai no kihigi okandumenya go kihinguraka no gekirwo ihiga geragia biacara ingiona werwo kwina ndiru mbere ya kuingira ndiru ni apothikerie na waigua ni biacara ya giko uga ndikuruta na were mundu nie ndikaiya na biacara ya maheni ndikaruta ndikayo uguo na uga kou nikuo kuhonoka ndekenya guthomera hau ningere matigaitaangagira Jehova magongona ma ndibei matiga uigue reke ngwire wacoka Misiri warekio ni Ngai ta Ephraim nginya magongona maku je muri utikogura makatiga uigure Ngai amwirite ndagaitaangagira Jehova magongona kana mamukenagie magongona macio mao ri magatuika ta irio cia aria mekuririra mundu mukuo nao andu othe ndabiotige ati uraruta igongona mbere ya Ngai akona rihana sadaka ya wafu umeleta sadaka no ne kuri otindaga na maria wekaga na mbeca cia rumiire imhuko na mbeca cia tumia wihikithitie na kuu brother ukahikio tu na mukuru wiho wituta muduruma mukigu no hikirio handu ruta wira ocoko kana offering hiyo hana ni cia mukuru ucio Ngai asira na kona kama ni sadaka ya wafu ili mwenyona mudoraga mukona taitale na mutwe mwega do you take me serious ndikoma kama makaga yes no kinyoro magokona maku ni uru muno Ngai karaga ngoria enganie ha mutumiro ikaraga haneha ndoria kerete ni ohirwo oheirwo kete gwake gwakorirwo thigenge yakuiyo icokare chairman ngakira ha ngoria ese amanie ha ndaroneka kanitha niki ni munyite anyiteirwo ki ete ehe ate gwake gwakorirwo ng'ombe nuthu nginya haha munuthu
tena ngombe yo rite kina ngobu no we ni oranyitirwo na mwana wa mutingoe niki ureka what are you doing Sir James hata kama biashara na ya aina gani kama haimsifu Mungu achana nayo my brother leave it alone ate Sofida no kanitha niki ate uyu tondu tumaga curtain fish arareheirwo deal ya curtain container ngima irarumitwo kwa muhindi timaragayanaga mari atatu maragwirwo makigayana no kagua masaitani mando makiuga akabata cia aranyitirwo akigeria kugeria ki ni kama konyitwo kigeria secretary no witwa te jigwa wanyitwo na thimu container nuju tondu we deal wa thimu te wareherwo ki deal wero he thimu nguthe Mombasa na Apostle GT ni we na deal wiyo atari mwanyite no guo the container muraringanaya nuthu ya bata nuthu ikoroke joko ati Apostle ni nakuya kuweka board tuto twarage taito ya kanitha jaume I say I don't want to hear that amen hizo biashara usifanye tare tu tukana sieke in Jesus prophetess tukana sieke wanyo ike tukana sieke yes reverend tukana sieke kama tura we mundu innocent yes todo gaina kwa hata pesa kinidi ga kona ga kunywa niguo etaro ni mukigwete dinone kandanyitwo atena kiria danyitiro ndakoro na maguru ma ngari atena muigwake narume asira maragatie kuingira tondu riri akinyitiro go down ya gatano maratigairie iyo maumire niki kiura njira tena moje kira woro ini ati ona nijikie kanyamu ka bodi samia kirutwo samirongo ni anyitwo na mesiga akiria na mujikira hau woro ini ati ndute ona ni kuruta samirongo ona kanotho maga guku ngaruya onyitwo na kashiba dige kiro woro ini yo immediately wanyo keto nyitwo na keyboard cia dede te kwa dede ne kwa yeto no waya cio no gwaku come on biashara hizo tutikoruta be innocent nakwambia wewe nini otire kumwatoraga ona kagea bia njije kumone ona thiraga ona bia ititoraga ona neto inene thiraga akikora ne sura pili kiango bomanyi totalikanaga nani wamaga itanaga KBC hedi asaramu kiroko na msalimie kwa sura pili kiango bomanyi na no to ikiwa bomanyi wa matuko ma KBC Central Station aga itagero tole sura pili kiango bomanyi no mulilikanaga ri Sulaiman Wanyama no to Sulaiman Wanyama na mali ganile no to edita kasaru no mulilikana tangadia sio ile mutigwa habari na tumeta kwa Jacob William Mauda si walizahaulika wene guma yake urenda kuona na jira yokora ati ni provided ni kitu gikukinya ndadi ndo itangika aromera mwe hade mure kiugo kia bata muno nto murite hede kina muigi wajoroge nyobo tari haga nyobo tari ha ya go dikuruta guo cio no curi kirimo giki utamekera ko uhio cia kundu kinya gutahonaga adabu nyobo takagatia utarehaga tiga guikarira na adabu tugothio tenekere atere kidemo tigaria nikahujia ndo murudithie simulisema niwafundishe nyobo tarehaga brother tigana na tiga nayo guikarira na Mary guikarira na Mary sasa mkesi ile twera mwigoko sio kama ndo akoraraga haria gwatukira kuturukututa koma na wira kwa mama wako toka dada aya magituraga kiria goku tuthikaga ndu gwitaga atia rangata ena ihwa gahedo neni ndamukara ndamuonia bisa ya senetate ni akuire ane bisa ile igoragwo koucia paparazi gocoka kamuna ni mutumi yakwa aurukire mathani mwari wa mugwaja no nducio tulurathira bio na waya toni tagurukire agokana ihwa muthenya uyu ungi ate sweetheart tu ndwara haria muiru wakwa ri muiru wao ukona bathitio ndwarangata akererizagia maithori mawe njinokuri tuyo akenete muno niona gwako hikareu nakio niona ke regu uyu nikamwira ndatigirwo ni ciana ithatu
akona mwende raingirie form 1 akauga sita tukamake gũtuĩka ta nyina no gũtuĩka takua makamba tongu agatuĩke o ta nyina matonyana ng'ata ngiri ĩno ĩkanjia kũrora rĩtwa mathiko make twĩraga harĩa tũikarĩte ndehũgũrire ũngĩona mũtharaba ro ici waingĩra Njũgũna ngĩra Lilian mũndũ ũyũ mũndũ rĩu tatuora rĩtwa ũguo mwacoka mwakinya kaburi-inĩ ũkona mũhiki ainamĩrĩra ĩ haha kana kaburi kararĩte ona ndararirikana biũ yakwĩrĩte tagwo Evelyn nĩ hau akainamĩrĩra akaigĩrĩra na ndakwĩra gwĩgũkue kuma hau mũgaikũrũka gwake ũkonio nyũmba ĩngĩ tondũ mĩkora ĩyo nyũmba ta ithatũ na hĩndĩ ĩyo mũka ekaimbaga agĩkama watuko wa gwĩkĩragwo atĩ o gĩtara kĩahutio ũgathamia kanua utaokota mawe utaokota takataka oirĩtu waku na ũthaka waku you'll waste it o ĩgacoka kũrealize you are wasted na arũme nĩ oru arũme nginya ũkanitha-inĩ ona arĩa mwĩgũkũ tondũ nĩnjũĩ kũrĩ airĩtu njũhĩga gũkũ kwanitha ĩno gũkũ wanjanja mahiũkanagia na arũme haha kwanja mona nĩuma na ngari ona no agarare itĩta inya ona ta brother ũcio kayathi akinyĩrĩte ndugu ũcio let me tell you wemenyerere ũkũguthũrana na wandugu gũkũ no arũme matirĩ ithe arũme nĩ meranaga nĩwona kĩirĩtu kĩu nĩ kĩrusi no hũragwo mũbira tabarĩbo kona brother ũcio akũrũgamia na gĩthũri ũguo akandunda akaringithia thĩ akathakathaka akagũthĩra nje mwakarũgamia guoko punch akagathakathaka akagũrĩra Samira ngona he ũkĩanitha mĩeri ĩtandatũ ũthiũrũrũkĩtwo nĩ hahaha may God airĩtu arĩa megũkona single ladies njĩkai ũguo jipe mbei jipe nini Mbei. ebu shikilia akonĩra thamĩtio display-inĩ ũkanjia kũigwo thito kwa dead stock anjĩrĩria gũkĩra rĩu gũcoka icicio-inĩ gũcoka icicio-inĩ wĩkĩrwo price rĩngĩ bana kujifanya takataka na hatirĩ mũkawa tarĩ ya ranji ũmũthĩ mwĩna administrator Sports View rũciũ mwĩna Ngaroia Sagas okay mwĩna Jemo Bruce Spring rũciũ rũu rũngĩ wĩka Makis na Ciamani Friday mwĩna Kĩama na haha thutha kamũkake ha mandĩkĩroko tene mwĩna Jane Rũirũ kioski Thursday wake mwĩna Karecio Thĩka hĩndĩ wake mwĩna Kadenge Oreporos yani umekuwa wewe ndiwe maua ya kurembesha meza ya wanaume o mũndũ ũmekwenda kwenjoy nĩ waihũra rĩrĩ metha igũrũ yake na gũtirĩ mĩkawa ũtaratonya ndũkũranaga waigana kana wateni kaini watata wenda wewe Mekata. Rekei jamwĩre andũ aitũ Yes. waigua andũ tacio makĩrwo maũndũ macio come on eracio mũrigaine ndũgatuĩka irini wa tata ate tũreka ũhiki haha tũgakũnyitĩrĩra na ũhiki mũtheru thutha wa wiki igĩrĩ ngona thimũ ya mũhikania Bishop harĩ kĩgĩ kĩ ũraneire tarĩ we gĩthĩnji wa matumbĩ hiyo mambo wadada mlioko hapa youth single ladies lazima tujiweke bei na ujiheshimu na ufanye nini ndũgatuĩke ta Ephraim toro ethombocanĩtie nginya kahana mũgate ũtarĩ kĩ atĩ mareciria marĩa Misiri kinya Ngai auga na mũndũ ũyũ marigĩrĩrio make akarĩkĩria Misiri namo magongona make ngamonaga mahana mĩhothi
ya doku gayare ketie nawe bana nyakanini ora waro manyanya guthie ati ko nyamnya wanya guthie thie wira gwake gutukire parking ya indo cio ade tiro ya nduthi ameithikiri huru paro ya igwa obuo hapa ko kinya huru paro ya igwa aya mananabi ginya deti ya itinga imagine deti ya itinga. How useless can you be? Why don't want your banner your priesthood? In the priesthood we need discipline the army. Yes. A discipline the force. Yeah. Men and women of faith. Yes. Well equipped. Kigokia Moishafio. Ephraim chapter 4. Hosea chapter 4 verse number 17. Yes, verse number 17. Hey. Hosea 4 verse 17. Ephraim niagwatanetie na mehianano kirekei aikare Ngai ona kindu kiao gia kunyua Asa Lidia nina direct kerie hau ni ndakura verse 17 kou kungi ni ndikwirite verse 17 Ephraim niagwatanetie na mehianano kirekei aikare taigua finally Ephraim niagwatanetie na mehianano kirekei aikare ko ne ko ndoka ne guikirio moko atere ucio kinyanagia haria twakinyania rekei ona kana rare moini kana rare mohunjia kana moinjiristi kana apostle kana monabi reu kinya hau akinya rekei aikare no haha akirathimwo ni ijere ne guka were atuikira niwe gatwika ki munene ni ari ara iskiu yakinyaniria ayo rekei aikare ocio niwe tugira na missing Gayaro toma mutikanagwo. Amen. Gayaro toma mukonwo mutaine wa muoyo. Amen. Gayaro toma mukarekia rugendo ruru. Amen. Rekei ngimwonia wa muico biu. Ona samindo gaikareve. Riu Sir James harehe gukumakia biu. Tondo no horo ni ukuhurire muno. Ni Revelation 7 verse number 3. Kugworirio mugwanja verse number 3. Riu muigue uhoro wa kumakania. Kugworirio mugwanja verse number 3. Verse number 3. Tambiriria. Akiuga ona kono witikire guthikiriria no irathomwo ni wega muno. Agika atia? Akiuga atiri. Mutikehie thi kana iria kana mete kinya tukorwo turikitie gwikira ndungata cia Ngai witu ruri mathithi mao. Thina mbere. Na digai na ne ndaiguire muigana wacio mekirirwo rori Lidia ni tukuhingicana nawe na ne ndaiguire muigana wa acio mekirirwo rori na ne 144 nyitirira ati mutikehie thi ginya aria magatonya kwa Ngai itura itheru arorere rwa Isiraeli marekie kumakwo gutarwo na magituika bari ya Isiraeli aria megutonya ne 144 na tondu Isiraeli ne meheriga meingiri makerwo o muheriga andu aria megutara tambiriria riu amuheriga wa Juda nitai hau amuheriga wa Juda aria mekirirwo rori ri onyita kiugo kiumune kiara amuheriga wa Juda aria mekirirwo rori ri ne 12,000 ni wega na muheriga wa Reuben 12,000 na muheriga wa Gadi 12,000 na muheriga wa Asheri 12,000 na muheriga wa Naftali 12,000 na muheriga wa Manase ngoreko oraikira igwa kwa gakoreko nerwa no sawa na kenoge gade erirwa no sawa ona keno sawa yakaingiha aikira no kwa gakoreko ora mukoro ora koigira no kwa konini ora rathimo irathimo nini eristine sasa mauriki nake na muheriga wa Manase 12,000
Na mũhĩrĩga wa Simeon mũhĩrĩga wa Simeon 12,000. Na mũhĩrĩga wa Lawi 12,000. Na mũhĩrĩga wa Isakaru 12,000. Na mũhĩrĩga wa Zabuluni 12,000. Na mũhĩrĩga wa Jusufu 12,000. Na a mũhĩrĩga wa Benjamini arĩa mekĩrirwo rũri no 12,000. Warĩkia mĩhĩrĩga nĩ yathira? Yathira. Na mũigua Ephraim handũ? Na mũigua missing? Tondũ tarora nginya Bible-inĩ yaku, he is completely missing. Nginya ithabu-inĩ rĩa Ngai ndarĩ ho. He bata ũrĩkũ ũtinde gũkũ na marĩtwa manene na ngumo nene na nyĩmbo nyingĩ na kĩgoco kĩnene ũgacoka wagwo na kĩhunjio kĩingĩ gacoka njagwo ure ta ndege ĩyo good ũcio agĩtuĩka Malaysiaized ndege ĩyo yagĩthirwo kĩaga missing kabisa. Ephraim nĩ mwamuona handũ? Nĩ mwamũigua handũ? Noma irathimo-inĩ nĩwe warĩ na kĩ? Nĩwe warathĩirwo arathi ũrĩa mũnene. Apostle ambĩrĩirie na ũrathi, tũkĩendia moko twambĩrĩirie na ũrathi, no kũrĩ aingĩ anyu arĩa matanyitaga ũrĩa tũrutanaga makamis in action. Pomwaga Ephraim hapatikani popote, na nĩ tũmaũndũ tũu ndamwarĩria twĩkangagwo, tũmaũndũ twa itherũ, kwaga gũtĩa mũciari, kũruma nyũkwa, kwaga gũtĩa maguta. Te no ũkĩra haha ngerie gũkwĩra ikara thĩ na ũringithũke tuothiĩ. Nyinyi mũgiaga hunjia nginya mathiko-inĩ, no andũ acio moraga gũkũ gũkĩhunjio nginya mathiko-inĩ nĩo matũra meragwo na ithuĩ thutha mũkire ũkarigwo ũranegena mathiko mena ĩkorwo nĩ maku. No ũreke no ũgĩthikĩke ĩkorwo mena nĩ ũraharagania tondũ tũnini tũgatũma wagwo list-inĩ. Ka Ephraim twarwo atĩa gwĩtukania, gwĩthobocania na ndũrĩrĩ, gwĩtukania na atumia a Syria na Ashuri, kũrũra, kũrĩa indo njũru, kũina nyĩmbo itagĩrĩire, gũtonya magongona-inĩ moru, kũrandaranda, gwaka magongona matukanu, nginya atuĩka ahana ndigiri ngĩgu, ndutura ngĩgu, gatũraga ũrũraga ndutura ngĩgu. Bishop on nothing, kawaida kĩganjo, akiuma kĩganjo nyondia, akiuma na nyondia kabuku, kuma kabuku ting'ang'a, kiuma ting'ang'a mũthũmu. Rwaka ndũgĩa na msimamo. Ũmũthĩ ũngĩenda kũhe nguo ta ithi, ũiguo nĩ kwenda kũrathima nguo ta ithi, ndũyũ ũngĩmĩkora kũ? To mũthenya maĩ-inĩ ũtukũ mũgũnda ĩkĩmĩa mbembe-inĩ ciene. No ũngĩenda kũrathima thamaki na kĩndũ automatically nĩ yonekaga maĩ-inĩ na hatirĩ kwarĩrĩria tondũ nja ya maĩ yakua. Gĩa na harĩa wonekaga, gĩa na msimamo, tiga kũigua thoni kwĩra mũndũ wĩ mũhonoku. Eguo angĩkorwo mũtumia nĩ magĩrĩria gũtuĩkania ũguo na ihu bara gũkũ guothe na nĩoĩ arĩa othe maramuona nĩ maramenya ũrĩa ĩkĩte na ndangĩconoka akagĩa na courage-inĩ rĩake. Ona we honokio waku kuwe na ndũgaconoke. Kadamura parting short, a word of wisdom, a word of wisdom. Kĩrĩa gĩothe kĩngĩũka maica-inĩ maku gĩa gũkũnina ũmũthĩ to nĩ ngwĩta mũtungatĩri hatũteithie na ndagĩka 5 cia kũhinga na ndauga 5 iko irĩ 5 ĩra Ngai ũndũ wothe ũngĩũka wa kũnina, kana nĩ ũcerebu ndikũwenda, kana nĩ mbeca tondũ ithuĩ nĩtũrenda mbia ndigũcienda. Nĩ nĩkĩ gũkĩrĩ maũndũ mokaga magatwara mũndũ kwa ngoma? Gũkĩrĩ ngari ĩgũragwo mũciĩ na nĩwe kamũnina? Ngari ĩyo tu nĩyaingĩrire na ngoma kũu, ngari tu. Ona ũngĩkĩhika kĩhiko mũthenya ũcio wahika dada okorwo thĩna wa gũthira gwaku wanjia that day kaba ũtangĩahikire nĩ ũngĩatũra. Do you get what I mean? Nĩ mũĩ kaũndũ kamwe nĩ mwĩre Mary ĩtũragio nĩ maĩ. Mary ĩkĩrũgama handũ hatarĩ maĩ kwa Nyoike James, Mary ndĩngĩkũra. Pastor Mũrĩithi, Mary ĩtarĩ maĩ-inĩ ndĩngĩthiĩ. Mary ĩtwaragwo nĩ maĩ. Ebedroi weherie maĩ nĩ arũgama tondũ nĩ mega maĩ he Mary mena nja no marohĩtia iria-inĩ maingĩre thĩiniĩ omo nĩ manina Mary. Indo iria ci njega cina nja yaku reke cikare kuo. O maĩ marĩa matwaraga Mary no mo makosaga accident ya Mary.
atumia aya nĩ ega na nĩo tũhikagia nĩo matũciaria no matũrerete no nĩ matũmaga mũndũ arĩ na mũgũnda wa ĩka igana ahoe irio athuri aya nĩ ega biũ biũ na nĩ maitagĩrĩra mũndũ kwa ngoma kũhikania nĩ kwega na kũgĩa mbia nĩ kwega thĩna nĩ mũũru nĩ ũtũmaga mũndũ arume Ngai no mbia cioka nĩ itũmaga mũndũ ariganĩrwo nĩ Ngai reke twĩtĩkie Ngai ũrĩa tũrathĩirwo tũkĩambĩrĩria meri citũ itikona mwanya wa kũgucia kĩrĩa kĩnja gĩtonye thĩinĩ nĩgetha kĩrũnde meri I declare kĩhiko gĩaku gĩtigakũnina kĩhiko gĩaku tikĩo gũthira gwaku nĩ kwĩ mũtumia wohaga nda tu akagoca Ngai nĩ ndagĩa kana no nĩko gakamũnina ĩithage gaciara kamũrage kana mũndũrũme mũgima ta ũyũ ahũre nyina kahiũ ndaigana mahũrĩtwo nĩ manyina mabanga hakĩrĩ mũndũ last week ara no ajikora njĩraga mũndũ ũratuire nyũmba arakora nyina toro nyina ũyũ nĩ mĩkora arakora nĩ mũriũ na aramũraga na cuma ya mũtwe ya cuma tairiba no nyina na arĩkorwo nĩ amenyire rĩrĩa kaingĩrire nda ĩno nĩ ngoma tokorwo ira kana ũmũthĩ nĩ wĩtonyĩtie mũtugo-inĩ ũroneka ta we mwega no nĩguo mũico waku you have endorsed a character that it looks good for you but nĩ kana karĩ ihurarĩra gakauma gakũrage kana ũgĩgaciara gakũrage we nyina ang'ani akuire kĩheo mwana akuire kĩheo mwana na arĩkorwo nĩ oĩ kaingĩra ndeo gakiumanĩrio mũico wake today you must be alert ndũkanorĩre ta Ephraim you must stand attentive in your faith in your salvation okũrĩa ũrĩ wĩ America wĩ Dubai wĩ Jordan wĩ Canada wĩ US okũrĩa ũrĩ Europe Germany Belgium any nation arĩa matuonagĩra through YouTube na macini-inĩ ici ingĩ na arĩa maiwacaga video citũ tokorwo biacara ũrambirie ira nĩrĩo ihu rĩa gũkũraga tokorwo mũhiki ũcio ũrandĩti ũcio ĩyo ũkuĩte kĩrĩa gĩgũkũrĩa tokorwo nĩ mũtũme abangĩtwo tondũ nĩwe ũngĩhota gũkũingĩria harĩa wetereirwo ũkaumanio tokorwo ĩra nĩ wendo na nĩ mbia ciaku ndore twĩkinya mweri wa ĩnana anja wĩ andũ kabodi ũretwo nĩ mũhiki ũcio ũreta switi hau ti switi ti switi na nĩ mũthiro today I want you to ask God for 2 minutes tondũ Ngai ndĩ mũndũ ndiũĩ na maũndũ maingĩ maica-inĩ maitũ nĩ mahithe ndeithia rĩu kũmenya mwanya ũrĩa meri yakwa ĩngĩingĩrĩria maĩ ĩsink ndiganĩre ta Ephraim njagwo ho ta Ephraim ngoro-inĩ yaku igue kwĩra Ngai ũguo tondũ kwĩ mũndũ nginya ũkũgeithagia mũthenya ũrĩa mwageithanirie ĩrĩa mũthiro waku wambirie tondũ no ũrĩa njĩrĩ gũkũi tarĩu andũ arĩa mathambagĩria andũ mbia andũ a wosh mũthenya ũrĩa mwamenya no ona ta mwamenyana na mũraika no ũkaria no wendete indo ciaku ngũkwĩra tene kaba John Njagi akiuma gũkũ mũthuri tũrageria gũteithia ararema na arĩa twaragia nao one on one mũnjũrie ũhoro ũcio ndamũgweta nĩ mũkũmenya atĩ today mũndũ ũrarĩ na multi-million business thaa ici egĩcagi na ndarĩ ũndũ angĩmenya tiga ng'ombe na no mũndũ macemanirie ũguo akĩrwo toro mahoya akahoerwo nĩ sheik andete indo ciake arĩtwo indo ciake kambuni igathira kichwa kimeruka mũndũ wa gũka maica nĩ wĩciragia nĩ biacara nĩ ndiru nĩ mahoya nĩ ũnabii nĩ ndũ na nĩ gũthira ũrathira na tũmĩtugo tũngĩ twa gũtengerera don't rush you tarĩu oh my God I don't know what to say no ndũ ndĩrenda kuga Ephraim arĩa makoragwo gũkũ othe gũtirĩ Ephraim gũkũrĩra twenda kũmũtunyana destiny tigathiĩ itirĩre thĩinĩ wanyu ũguo guoko kwaigĩrĩirwo na gũkĩrwo you are great you will remain great ona ũngĩgĩtũra na mwana ũtarĩ wakunya tondũ aragĩrio na rĩa mbere akaigua na kũrĩ ũngĩ nginya ũkomboraga bunduki nĩgetha ũrathe igũrũ aigue no hũrire rithathi igũrũ pu tondũ aiguaga mũrurumo rĩu mũndũ wa gũtiritwo ũrĩa ahana na kũrĩ nginya ũingatagwo mũciĩ akĩrwo agacoka gũkũ mwĩna tataguo kana mamaguo but that does not mean you are not a son or a daughter otherwise you are according for good in war in the line ũrethwo mũtandao-inĩ ũkaga kũrĩa kwarĩ gwaku gakoraga itĩ icio ciikarirwo nĩ angĩ niĩ tugaga na kũndĩ mũtumia mũndũ thaa ici hikio nĩ mũndũ niĩ ndingĩũra ona ingĩkwo ihinda ta rĩrĩ rĩtuma hana o everywhere
Nikuro ni mimi napigana nikiwa within. Leti kana kwa within hana sonko. Pigana ukiwa ndani ya chama. Na kajabu tupigana leo tukiwa ndani ya ajabu. Hiti kiumaja yake ama. Ota kwa yumizi ya uguo yake hetithio. Nimeapa ya kwamba takuwa mwaminifu kwa mujibu wa katiba iliyowekwa. Come on, kandani. Sio kama mtu kuikia mwoko. Sio kama mtu useless. Agenia na kia nini mena hinya wa gwetha bia leo. No wira waku no wanagani ni mdosi hanini ukatiga wira. Kwa hivyo ni lazima wacha gweka mathabu makurira wena hii. Wacha kuruka ukiwa seria uko huku. Wena goko. Akini kunyitaniria maundu maingi. Omothi ureka beauty. Okay, nikiwe business education. Muthenya ucio ngwe administration. Ono tareketie course ya theology. Oye hawa kwa no tareketie. Ningine ureka mass communication. Utakuwa wazimu ama upoteze ujana wako bure. Onini waku wothe ure. Miaka ya mundu asetoraga. Akaugaru legiaga gwe kondo munene. Kenda gurite roiro na wanake. Ndakigurite ngiri 35. Riu keuma milioni 20. No nyendie milioni cio 20 turie na mama. Kinya mwiri ugacoka tiri. No ni ugakorwo ni ukuru utari. Ginya kindu ngenyi na ndingiario uguo ndirario horo wa rume. Tondu atumia ni magwagira. Tukegera kanina mundu muka. Sorry. Guy. Arabia mego kumutinje kio. Na murona oyo ndari kindu tha ici no hwaine no arara millionaire. Oyo au metaja akahikirio hare. Akahika muciwe na bia tare bengi. Automatically wewe akahikio no wewe akahikio no. Arara nani? Na mtaki kutumia akili. Nani yakuwa wewe unahikio no bra? Nani yakuwa? And all you want is to waste your life. We itagata Ephraim. We itagata ta Ephraim. Megodo ya mure gwege tanirwo dio gore kamwe. No kire okoro ni ukaga. Tugogo mone thiage ka accident magoro meri magathie. Ugatuka we wahuru tia riu. We wahuru tia sami kumani na hau. Na tukaruga maringi gukurio thiaga. Na hindi ri oraina maithori na nyimbo iria ingi. Gutire gatendi ke muhuko ciothe. Ini ne tone ya merugi tondu kedia CD komiugo kana ringtone. Moya. Moyumeria ile. Dabu mani. Mutumira ndi mutubure. Neni yoyo ukaigirira saga 5 kuta 5. Na ri orangurira ni andu matari ngatho. Nirio gacokia ngumothi ndukamona to mathio gore ikometie hia. Matiga kurumira ri kitu rware foya uri. Ina rumwe rwake guthie wone urahoka. Wamona ujire. Kire ha biro ya 5,000 rorani orarihira. Ukire handu Mr. Asha tene friends ciakwa dena biro ya 8,000 ona tumia na mweha ona inywe ona apostle ona my sister Charity ona kahura ukire ha biro ya 8,000 ithathatũ wiurie mundu uyu no tuteithanie undu ungi omuthu ingicoka thĩ no ndĩmuone kana renda gũkũbutabuta rĩu ũrabutĩka rĩu wĩna manyoya ũgatuĩka missing in action. Missing and will not be anywhere to be seen. Ako kwa kuigire muturuge saidi ya baba. Ndamufundithia. I want you to be the best church ever. Na direte kia mwena iwe with these teachings. This church will take over Kahawa West. Will take over Nairobi. Will change the mentality of churches in Kenya. Utiri time ya kuita kwa ndugu. Kuna kazi kama hiyo. Na gutire muhiki brother. Wagiro kure makiria magirisha ku 20 in your life atare mukagu. Na ukondo kuma harambe. Labda huwa kulikuwa na hara? Noti moja kana 5 irucigana hendo ge 50 ndumira kadi watuma 20 watuma 8 hendo ge ni save number wacitara wone kuma wa mbere rĩnja gutha kibao ucio agiro kwa mukaguo na kibao kiu kirutithanio. Akoti uguo ri niki ureka no na kanitha ndungihotha ta ici niki ureka niki urathuthira atata kababu niki uraruga niki ureka ho niki ureka what are you doing my brother what are you doing
Kwani unataka kununua mapenzi? Is love for sale? Ati muhiki ucio turi eri ho, turamuha turi eri, no ni ngoitabia. We. Teni ngoitabia. Come on, are you hearing me? No one of you will miss in action. I declare your destiny will be sure. I declare that you will stand firm. The secret yagotoria prophecy gayeda nega muthomithia Sunday. How you can maintain uria warathirwo kinya wi mwana na ndure mwena uyu kana uyu. Nona wora nduraga hanene na ndimuhutirie ndugathie maisha na speed. Ara mandikaga quote cia kwa ninjo ni mwandikite nyingi muno muthi. Mweni na Naomi. Ndugathie maisha na speed. Tondu ngithina speed omesaga hanene muno tanaria rais. Nanyita thie kahora. Na ndakwirire Sunday ndugacindana na mundu. To gicindana na mundu renda kusticia. Ni ukomess ukenda gutisha mundu na mundu aiguaga ruo hake. Muge kwa ugita mweri uri jana wekaga atia? Ire muka wirore. Ona mutumia kagoro kemoni akiraga kerore. Ugacoka thutha uguo Sami kugere kindirorere nyina ng'ania kwa ihinda. Kamurorero ukirete tondu ngoma gutire itare mwa. Ona beka mwakiritaire. Nini ati ije mwiraga ni munjiguaga ai. Ni uyu muthenya muhota ukauga muthuri ucio ni aragia. Wikorete hatikaini. But if you listen to what I tell you, you cannot be a loser. Uria muriro ni prophet mundu wa Ngai. Ati you are under the anointing of Dr. JJ. He said it he knows me. He have heard of me. I found nobody hagadaga kwa wa mainaya gamere kiutira mwira. For how you can be a good person and an upright person. Mwetigeri Ngai no karekia thabari. Mutumia otigagwo ni ciana ithatu muthuri agakua na mucio ucio ndungithuka na ciana itika accuse nyina na immorality. Mutumia mugima tiatigagwo watigwo na mutingiciana ni gwakuirwo. Are you hearing me? Na kuria atumia maconorithitie arume na matakuite. Ginya murume ari omuoyo. Now, ndakwira atiriri safari rare yondo atha speed ira thiaga nayo prophetess Monica angekorwo mekugeraga njira eno ya bypass makinya Mebure marore na Kamax mathina Utawara angekinya haria athomerwo uru arore ya ruiru eno engi second ithano cia safari rare ikoragwo yurite more than 30 kilometers yondo speed ira rathie na koguo magikagarũrũka manavigate macoke aria mauma mbere me airport ndugatengere muno in life nigetha ona ngiura ni ukuria raici utathiete muno ona mwendana na mundu tiga kurara gwake muthenya wa mbere mundu no akugeithia rucini rurungi ni oi gwaku akaharukania maguru ugu iti-ini areke ngura maria oi kai oi tunyu mutinjwe wega biu jigwe tuwe kwa mwana wa ithe witu muna uiganireire maguru uguo anakiara mwe zaro meko eku mascot mehana kia matahikanĩtie gu wasira davasi jane atuwe kwa muhiki uguo uharukanĩtie maguru gĩtĩ-inĩ na remote tene we wina ya Go TV na ya NBA na Star Time na Mbamba niki ukiuragia wina Rosa Mirungu tinyo pori haga tigiti kiugurite tipi orora kwanda wewe ona wewe mutumia kwerire mwacemani na mundu umuthi na rucie gwaku ona dada ingi haha kiri magerio agikuraga kugurira cai na gacoka kuhe story nyingi nigetha ikinya thaa 4 mwanake tauni acoka iguthia oh my god na gwitu ngiti ngotha ithatu guys antadu guy gosh guy my brother oh yeah guy gosh ni tadu guy twaririe twashia na ndu atire kurohoro wa Isaya na Uzia makora Uzia akuire ciakinya inya auga oh my god guy gosh akiri thaa 4 guy na ngiti agutu ikothi ithatu mana gutukia atika muru kaire mani ndi uria gwika ndingithie nereke urerwo tuinuke nawe ugekora no wathie na thibindi ya kuingiria kunene muno mutekwagirira goki ugekoraga ha ugekora ngi mundu wa praise team ni agire breakthrough ni athahute muno tondu within a week imwe tu tumiciaraire
wakinya hao no ya microphone uguo break through ma karoro uguo makagire kuga ingia we moja wa kondoro ginya kondoro weo we mwena damiwi yule kimuumie. I beg you ladies, I beg you, tika kuthina thibidi ne ino nguhuthira haha kubundithia nake uka dada oringi rugama haha mwamenyana na mundu muthenya hinda cia mbere onako ni urahikio ndeke amenye nginya hau hatari hahumbire ni nguo ithu tugutigitie tuone magoro kuma guthi hau na haha ona kuu kungi no akamenya no nekaha no ti mwageithanio umuthi ni ta safari rari yoka ya batite irikitie nginya turi matwanya ndarwa yandikitwo ati Michelin gukumiena Michelin number 8 ira negotiate turi matutu wenda huko tacoka haria ingone nginya ni ndakarire did I say something usikibia kwa todo uguo ngari yo yatengera yari kigurikia turi matutu othe haria mekonotira tiko meguthiaga no gwe haruruka gegeca wana yo gatigwo na mathabu muscle ties cio waneohania irekaniro covenants and necessary utajikuta mchafu in life. Amen. Inua mikono yako juu kama umesimama na unasema Bwana nisaidie. Naomba mtumishi wa Mungu aje hapa.